Tene especially ya kĩanda, no wega ũmenyage Nairobi ĩno ĩ rũgongo nĩkuo andũ a Kĩambaa magĩkoragwo. Nĩ ũgũkora towers cigana ũna cia andũ a Kĩambu. Rĩu inyuĩ mũkiuga mũrĩ a Rwathia na kũrĩa kĩanda, no nĩ ndĩrakenio nĩ andũ a Rwathia nĩ maroka macenjetie. Rĩu nĩ maraka building nene. Njĩre mwĩroreri wa Kameme TV, o ũrĩa ndĩmwĩraga o Jumatatũ, ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai athondekete tũkene na tũcanjamũke. Nĩ kũrĩ na moritũ matiganĩte marĩa maumanire na COVID-19, marĩa matũmĩte tũkorwo na tamu ya mbere rita rĩa mbere kuma rĩrĩa waciarirwo kĩhumo, atĩ ĩranjĩrĩria mweri wa Imagine. mũgwanja. Ona ndirĩ ndaigua Gũtirĩ ũguo. kuonekana ũguo, no Ngai akoragwo na mũbango na nĩ aramenya kũrĩa indo cikuma, na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo mathukuru nĩ maragũithirie bithi hanini, tondũ tamu ĩno onokorwo ĩgũkorwo ĩ busy mũno, nĩ ĩgũkorwo ĩ shorter. Koguo ngetĩkia minister wa gĩthomo, mũndũ ũgwĩtwo Professor Magoha kana George Magoha, nĩ egũkorwo akĩtigĩrĩra atĩ maũndũ mau nĩ makinyanĩra, tondũ ndĩ ta mũciari nĩ ndĩrona nĩ gũgũkorwo na nditi itiganĩte, especially kũrĩ ciana iria irathiĩ secondary. Na njuge no kũrĩ na kaguoya kanini kana ga tension kanini nĩ ũndũ wa gũkorwo tũracoka thukuru rita rĩa mbere twĩna form 4 na 8. Rĩu ithuothe twĩ thukuru na thukuru itinakĩongererwo irathi, na koguo kwĩna congestion, na COVID-19 ndĩkĩrĩ raumagara, ĩrĩ o hamwe na ithuĩ, especially mwena ũrĩa wa ithũĩro rĩa bũrũri nĩ kũrĩ na ũingĩ wayo, na gũkũ Nairobi nĩ gũkĩrĩ na ũingĩ wayo. Ngagĩtĩkia Mwathani nĩ egũkorwo akĩmenyerera ciana citũ irĩ thukuru, arutani aitũ na arĩa othe manyitaga itemi thĩinĩ wa gĩthomo megũkorwo mamenyereirwo nĩ Jehova. Na tondũ nĩ tũreka mĩcemanio ya kĩũteti na tũkona Ngai atũgitĩire, ona mathukuru maitũ no megũkorwo magitĩirwo nĩ Jehova. Na koguo mũndũ ndakarore ũrĩa kũhana, no aririkane Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na no arathamaka. Nĩ ũhoro wa ma mũno makĩria. Na hau ũguo ũhoro wĩgiĩ congestion thĩinĩ wa mathukuru, ngwendaga gwĩkũria rĩu na kũrĩa Kĩamba tũratũ nginya rori irarĩ irokaga haha kwa haha, mũingĩ ũhana ta mũgagaca rĩ. Na ndĩronire campaign ĩyo ndona ta ciambĩrĩirie oro rĩndĩ. Koguo no tugire ona ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩtwarĩra ciana citũ mĩrimũ, ona ti ciana ciĩna mathĩna. Ũcio nĩ ũhoro wa ma, no nĩ tũkinyũkagia ikinya rĩngĩ hau mbere tũkaiga atĩrĩrĩ, you see, campaign nĩ ya mũthenya ũmwe na nĩ ĩgũka, na nĩ yani onokorwo nĩ ya weekend nĩ rita rĩu, no mwana ũyũ araroka na mwana ũrĩa ũngĩ o mũthenya. Na koguo no wega ona mũciari toguo ũrauga akegitĩra, tondũ rĩu mũciari angĩtwarĩra mwana ũmwe ũguo nĩ kuonania thukuru nĩ ta mwaki ũrĩa wĩragwo wa gĩthaka, wahota kwenea mũno. Koguo wa mbere nĩ kũmenya wĩ ta mũciari we ũragitĩra mwana atĩa, and the second thing nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ciana ici rĩrĩa iraima kĩrathi rĩ, ciagĩrĩirwo nĩ kuma ciothe rita rĩmwe gũthiĩ gũthaka kana ciriumaga na shift? Ndĩroragĩra mohoro mũthenya wa ira ngona kwĩ mathukuru ma designĩte ũrĩa ciana okorwo nĩ cia rũa cigakorwo ciriumaga thaa cigana ũna gũthaka, nĩguo ikaraũ acio angĩ makiuma rĩ, magakorwo ciana ici nĩ irĩkirie gũthaka nao nĩ hĩndĩ mauma. Koguo arutani makorwo me creative enough, makorwo na njĩra cia gũtigĩrĩra atĩ ciana 800 itirathaka rita rĩmwe, nĩguo ũkĩeheria congestion nene, na no creativity ĩrabatarania. No toguo waiga ũhoro wĩgiĩ campaign, no wega thirikari ĩ balance thukuru kana ciana na aciari, nĩguo gũtigĩrĩra tũtinagĩa na wave ririkana wave ya kana ĩrarĩ yũke mweri wa mũgwanja. Na Ngai nĩ mũnene atĩ ndĩnoka, no ti kuga atĩ gũtingĩgĩa na wave, tondũ kwĩ hĩndĩ ĩngĩ twerĩtwo nĩ ĩgũka, ĩgĩcererwo na mweri ũmwe, andũ makĩona nĩ twakinya, gũkĩgĩa na kĩũndũ kĩarĩ kĩnene mũno, tũkĩgĩa na ya India, no rĩu ndĩtagwo India, ĩtagwo Delta, tondũ mabũrũri nĩ maiguithanĩirie ona ũngĩtuthũka gũkũ Kenya ndĩgetagwo Kenyan variant, ĩgetagwo rĩtwa rĩngĩ nĩguo ndũgagĩthũkĩrie bũrũri rĩtwa. Yes. Thank you, thank you mũno makĩria. Reke tũinĩkĩrĩrie icio cia gĩthomo gĩkama, twambe tũthiĩ ũmũthĩ tũkararie karatathi ka page 1 kidogo, nĩgetha tũrũge nginya karatathi ga gatandatũ, nĩho tũraria icio ciĩgiĩ maũndũ megiĩ thukuru. Na nĩ atĩ rĩu ũhoro wĩgiĩ first term ya 2021 ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria kuma mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ mahinda marĩa mokĩte, mahinda mwaka ũyũ nĩ mwaka ũkoretwo ciana igĩthiĩte thukuru na njĩra nene, gũtirĩ na mbeca icio nyingĩ o toguo ũrakorwo ngĩkĩgweta tũtũrĩte kũrĩa rĩu. Ta weekend ĩno yothe tũrarĩ kũrĩa kwa mabuku tũkĩgũra, nĩ tondũ grade 5 nĩrĩo ĩkwambĩrĩria mũthenya wa mũthĩ. Rita rĩa mbere tũtirĩ na grade 5, ĩrakinyĩte grade 4, na ũmũthĩ nĩrĩo grade 5 ĩkorwo ĩkĩambĩrĩrio. Tũgwĩka makiuga nĩ atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa mbere arutwo magũkorwo magĩgĩcemania othe thĩinĩ wa thukuru thutha wa corona gũkorwo ĩkĩgũmĩra bũrũri-inĩ, tondũ nĩ marakoretwo magayũkanĩtio hau kabere. Naririkana okorwo nĩ grade 4 ndĩrathiĩ thukuru hamwe na aya angĩ, okorwo nĩ class 8, okorwo nĩ nginya cia secondary form 4, acio marathiaga marĩ oiki, no rĩu magũkorwo magĩturanĩrwo makĩrĩ hamwe. Aya, minister wa gĩthomo Professor George Magoha nĩ arakorirwo agĩkiuga atĩ thirikari nĩ ĩthagathagĩte wega mũno makĩria, nĩ ĩrekereirie kĩgĩna gĩa ciringi birioni 17 kũrĩ ciana cia primary, na birioni 59 nĩ cigĩtwo keheri-inĩ iria igũkorwo ikĩhũthĩka thĩinĩ wa secondary. Na ũguo nĩ kuga atĩ o mũrutwo arĩkoragwo aigĩirwo keheri-inĩ kuma ciringi 23,000. Gĩtũmi gĩkĩ arĩ kĩo kĩmwe kĩa iria igĩtũmĩte Magoha akorwo akĩũria mathukuru metĩkĩre kũnyihanyihia marĩhi ma bithi. Nĩ tondũ kana marĩhi marĩa makoragwo makĩrĩhwo, nĩ tondũ tamu ĩno nĩ gũkorwo ĩ nguhĩ na ciumia ta 9. Ũguo nĩ kuga ĩgũkorwo ĩ nini mũno makĩria gũkĩra ũrĩa tũkĩmenyerete hau kabere. Na ũguo agĩkorwo agĩkĩũria ciana ikorwo ikĩnyihĩrio kuma 8500, na iria cia kũrĩa okorwo nĩ thukuru ici masekondary maya mangĩ mamĩinũkĩre makorwo makĩnyihio na 5500. National schools nĩcio ikũnyihio na 8500. Ũguo nĩ tuge gĩkama ona thirikari nĩ ĩcirĩtie mwananchi na njĩra nene mũno makĩria. Andũ makoretwo makĩnegena na gũkĩona thirikari ta ĩriganĩirwo nĩ Wanjikũ, no kũringana na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia, nĩ ĩronania ĩna ngoro ya Wanjikũ thĩinĩ wayo. Ihinda rĩrĩ thirikari ndĩrĩ na wĩki, tondũ Wanjikũ nĩ mũteng'erie nĩ COVID-19 kana moritũ marĩa maumanĩte na COVID-19. Na ũndũ wa kerĩ nĩ kuga atĩrĩ, angĩkorwo wiki ĩrarĩ, angĩkorwo tamu ĩrarĩ ya wiki 39, rĩu nĩ yatuĩka ya 30 kĩhumo, no mũhaka wiki ici 9 ikorwo kũrĩ ũndũ iminaga financially. Koguo kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩahũthĩka wiki ici 9 rĩ, no mũhaka mũciari akorwo akĩehererio. No gũgũkorwo na marathon, tondũ nĩ njarĩtie na arutani matiganĩte kuonania atĩ nĩ mũkũharakisha, koguo no mũkorwo mũkĩruta mawĩra extra nĩguo gũtigĩrĩra tamu ĩyo nĩ yarĩka kana syllabus ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrĩka nĩ yarĩka. Koguo no tũkorwo tũkĩrora na njĩra igĩrĩ kuona atĩ kwĩna marathon thukuru, koguo no gũkũhũthĩka mbeca. No ningĩ tamu ĩno nĩ kũngĩkarĩo ciumia ici 9, nĩ kũngĩgekwo maũndũ matiganĩte ciumia ici 9. Ũguo nĩ kuonania thirikari nĩ ĩmũrĩkĩte ĩkona kwĩ mbeca ingĩkahũthĩka ciumia ici 9 cikakorwo arutwo matagakorwo magĩthoma, na nĩkĩo kĩgĩna kĩu kĩrakorwo gĩkĩeherio. No njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe thukuru iria ciĩtagwo cia day, kwĩ hĩndĩ tũmburĩmaga thirikari, na tũmburĩmaga thirikari na njĩra ĩrĩkũ? Kĩhumo he mbeca iria cituanagĩrwo nĩ aciari, na hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ mĩcemanio ya aciari rĩ, aciari aingĩ mangĩoya guoko tuongerere 3000 rĩ, nĩ mũrutani mũnene na bodi ĩ bodi ya thukuru yugaga atĩrĩ, angĩkorwo ũguo nĩguo mwahĩtũkia rĩ, nĩ tũgũgũciĩkĩra thĩinĩ wa marĩhi ma thukuru. Koguo nĩ ũkoraga kwĩ marĩhi aciari meyendeire, na nĩ ũkoraga mũndũ nĩ mwana nĩ araingatĩrwo nĩ tondũ nĩ aciari maiguithanĩirie. Tondũ ũngĩrora it is between 3000 and 5. Mwana wa hara ĩno thukuru ĩno ya ndĩrĩ ena between 3000 and 5000 nĩ aiganĩte arĩkie tamu. No rĩu aciari nĩ mendaga development itiganĩte, magakorwo makĩongerera mbeca nini. Rĩu icio nĩcio ũiguaga ng'ania nĩ araingatirwo, tondũ nĩ aciari anyu maiguithanĩirie. No rĩu niĩ Koguo tondũ aciari mũgĩthiĩ kũiguithanĩria rĩ, mũkarora andũ othe na mũgatiga kũ reke ngwĩre, mwarimũ mũnene kana head teacher ndangĩingatana hatarĩ na ũiguano atĩ nĩ kwaiguithanĩirio mbeca ici nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩrĩhwo. Koguo mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria, rorai nĩkĩ mũraiguithanĩria, mũtikamburĩmu head teacher na nĩ inyuĩ mwatuire itua rĩa kwĩyongerera. Koguo kwĩ marĩhi marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ makũrĩa, nĩ magũkoma, macio nĩ necessary, no maya ma development nĩ aciari maiguanagĩra, na gũtirĩ hĩndĩ mũrutani mũnene angĩingata mwana angĩkorwo gũtiarĩ na ũiguano ũcio. Aha, thengio wĩhinyĩrie ndeto ĩno karatathi ga gatandatũ. No wega ngũririkane atĩ tamu ya kerĩ kambĩrĩria mweri wa 10 tarĩki 11 nginya Dithemba 23, Dithemba 23. Na no akĩmenya ũrĩa Dithemba ciana ikorenda cienda gũkorwo ciĩ mĩciĩ, nĩ kuona nĩ tũtigagĩthiĩ thigũkũ. Hĩndĩ Tondũ ĩmwe haha hĩndĩ ĩmwe kĩhumo rĩ, maũndũ marĩa marehagwo nĩ nature, tondũ njugaga COVID nĩ ta ũrĩa kĩguũ kĩngĩũka bũrũri-inĩ kana tsunami ĩngĩũka bũrũri-inĩ. Yũkaga ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, it is not business as usual, ũrĩa mũramenyerete tiguo gũgũikara mwaka ũyũ. Nĩguo. Angĩkorwo nĩ tũraikarire tũtarĩ thukuru mĩeri ĩigana ũna na nĩ tũratũrire mũciĩ na ciana rĩ, ũguo nĩ kuonania no tũrĩe thigũkũ thikũ 3. Kaĩ marahingire last week but one, rĩu ũmũthĩ ithe matikĩrĩ thukuru, nĩ kuonania something extraordinary has happened. Ona thigũkũ iria tũcelebrataga mweri mũgima, rĩu haha nĩ thikũ 2, mwarĩkia wiki ĩyo ĩrĩa ĩngĩ twanjĩrĩrie mathomo. Haha nĩ gwathũka. Ĩĩ, nĩ marathon, no nĩ ũrĩa twendi situation- thandi, arabu ningĩ thandi tamu twambĩrĩrie January 3. Yes. Haya, sawa. Rĩu No nginya- ona thĩna ũrĩa mũnene rĩ, nĩ harĩa mũciari egũtigwo kĩmũhuko, tondũ nĩ mũteng'erie, no mwana gũthoma nĩ athome. Haya, we gĩthome, tondũ mĩario 9 mũrarĩ mũciĩ rĩ, no mũragĩikarire. Yes. Tũgũkiuga Nĩ haya. kũrĩha tũrarĩha. Nĩ kũrĩha. Haya, tũthiĩ thĩinĩ wa karatathi gaka ka mbere. Kararia ũhoro wĩgiĩ kũrĩa gwĩtagwo kwĩna crisis, kwĩna mawatho makorirwo magĩthondekwo nĩ mbunge ya bũrũri, mawatho kuma 23, na magĩkorwo magĩteanĩrio nĩ igoti kana makĩrũgamio nĩ igoti. Nĩ tondũ gwagĩtuĩkire mbunge ya Senate ndĩakorirwo ĩgĩkuruhanio thĩinĩ wa mawatho maya, na marĩa marakĩhutio nĩ kũratuĩka ihinda rĩrĩa rĩrakĩnengeranĩtwo nĩ rĩkĩtie gũkorwo rĩkĩinĩkĩrĩria maspika maya merĩ wa Mũturi o ũndũ ũmwe na speaker wa kũrĩa Senate matirĩ maragĩa na gĩikaro nĩguo gũkorwo magĩetha gĩtwe kana kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno. Na rĩu kũrĩa mũno kũrahutio nĩ mbia cia CDF, Huduma Number, NYS, ũhoro wĩgiĩ nginya ũrĩhi wa magoti. Nĩ kũmwe nĩ mawatho mamwe ma marĩa magũkorwo magĩkĩhutio, nginya kũragĩtuĩka rĩu watho ũyũ wothe wanahĩtũkio gũtagũkuruhanio mbunge ya Senate, wothe wahota gũkorwo ũkĩaga kũruta wĩra. Nĩ itua rĩakorirwo rĩkĩrekererio nĩ acirithania atatũ mwaka wa 2018, na ũgĩkorwo gĩkĩũria Senate na National Assembly makorwo magĩkĩaranĩria nĩgetha makorwo makĩnina ndũgamano ĩrĩa yakĩrĩ ho. Ũyũ nĩ Justice Gar Anthony Ndung'u o ũndũ ũmwe na mũcirithania Teresia Matheka, na arĩa makorirwo magĩkinyĩrĩra ituĩro rĩa cira ũyũ. Na toguo ndagĩkũmenyithia rĩu nginya ũhoro wĩgiĩ Huduma Number na iria twakorirwo tũgĩkĩandĩkithio na njĩra nene ya gũkorwo no wĩra wa tũhũ twakorirwo tũgĩkĩruta. Kĩgĩna gĩa CDF kĩrĩa gĩakorirwo gĩgĩcenjio na gĩtua, I think, gĩtikwo atĩa, NGCDF. NC. Aha, yes. Yes, kĩndũ ta kĩu ũguo nakĩo kĩa gũkorwo gĩkĩninwo wona gĩtwe kĩa ndeto ĩno, no menya ihinda rĩrĩa marahetwo ũmũthĩ nĩguo gĩtĩna kĩu kĩrakinya mũico. Reke ngwĩre, mũgĩkũyũ oigire tũteng'eraga gwatuka, na ũndũ ũmwe wĩ gĩconoko bũrũri-inĩ witũ nĩ atĩ nĩ kũrĩ supremacy battles cia institutions. Ta rĩu last week nĩ ũraiguire Mũturi mwathiĩ ũguo mũthiĩte ta judiciary tũkũmũnyihĩria kĩgĩna, mwarega gũka. Ũkaigua executive nayo nĩ yera judiciary ũndũ kana nĩ ya parliament ũndũ, na akenya nĩ moĩ tũtarĩ tũrakinya harĩa karũrigi-inĩ rĩ, tũtiriaktaga. Ta rĩu gũtirĩ mũmbunge ũngĩtĩkĩra CDF ĩkorwo ĩkĩgwa kana ĩno ũreta NGCDF, National Government CDF, ĩkorwo ĩkĩgwa. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩyo ĩtũmaga ũgĩe na rĩtwa macinani, nĩyo ũheanaga basarĩ nayo, nĩyo ya security ya gwaku, nĩyo ya gĩthomo gĩa gwaku, yani maũndũ marĩa national government ĩtaneanire kũrĩ county government marutagwo na CDF thĩinĩ wa constituency. Koguo gũtirĩ mũmbunge ũngĩona kwagĩrĩire kana ũngĩtĩkĩra CDF ĩkorwo ĩkĩehera kwa ihinda rĩrĩ. Na ngona atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ acerere rĩ, andũ aya macemania nĩ megwetha solution ya naihenya, nĩ megũ fix maũndũ maya. No njuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mawatho magĩrĩirwo nĩ kũgererio wona bunge nene kana National Assembly, bunge ya kĩbũrũri yahĩtũkia, nĩ magĩrĩirwo nĩ kũgera thĩinĩ wa Senate. No rĩu Senate yonete atĩ National Assembly ĩhĩtũkagia mawatho matekũgeria kwao, na nĩ kũrĩ na provision ĩyo thĩinĩ wa watho atĩ he mawatho magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mahĩtũkio nĩ bunge ya kĩbũrũri, nyũmba ĩyo ĩngĩ ĩtagwo ya Senate nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũmamũrĩka. Na koguo ngona atĩrĩrĩ, haha no gũikara megũikara thĩ, tondũ ta rĩu ndũngĩona mũbango wa thirikari ũrahũthĩrire birioni cia mbeca wĩtagwo Huduma Number, na nĩguo na gũkũ gĩcagi-inĩ kinya cibũ arakũrehera yaku mũciĩ. In fact, gwitũ gĩcagi ũrareherwo kwanyu mũciĩ. Namba yaku tiga gũkũ tũrerwo atĩ gĩra hana gwitũ. Rĩu ũcokete ũkona atĩ wĩra ũcio wothe ningĩ watuĩka wa tũhũ. No wone ona atongoria aitũ onao no makorirwo matireciria gũkorwo atĩ marananga mbeca na gũthondeka watho. Gũthondeka watho ũkĩanjĩrĩria wanjagĩrĩria kũrĩ andũ metagwo clerks a National Assembly, makaũrora tondũ nĩ mawakiri maũthondeka. Rĩu ũkanjĩrĩria gũtwarwo thĩinĩ wa kamĩtĩ manyitanĩire na arĩa twĩtaga policy makers a ministry. Koguo angĩkorwo nĩ Revenue Authority, yumaga Treasury, nĩyo ĩrehaga kĩũndũ kĩu, gĩgathiĩ gwĩ clerks, gĩgoka thĩinĩ wa okorwo ĩkũrehwo thĩinĩ wa finance kana ĩrehwo thĩinĩ wa budget, committee ya budget ya thĩinĩ wa National Assembly. Ũguo nĩ mũtaratara ũrĩaga mbeca mũno. Tũngĩgĩcoka tũũmomore na gũkorwo atĩ tũtiraiguana nĩ tondũ wa mũturi na mũndũ ũgwĩtwo Rusaka rĩ, no tũkorwo tũkĩhũthĩra mbeca cia mũingĩ ũru. Na koguo nĩ appeal ona kũrĩ andũ aya marĩ erĩ atĩ magĩrĩirwo nĩ kũiguithanĩria gũkĩra gũtindana tũkĩhũra ngundi nũ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ta rĩu haha nĩ ũkona rũciũ twathiĩ bunge nĩ tũronire ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩikara thĩ na ihenya. Rĩu ĩyo nĩyo mĩtugo ĩrĩa marutaga, mateng'eraga gwatuka, na nĩ ndona nĩ megũteng'era na nĩ mekũiguithanĩria tondũ ambunge matingĩ afford kũ lose CDF. Gwĩciria ĩyo nĩyo ĩgũtũma makorwo magĩcemania na ihenya mũno makĩria. Yes. Na reke twambe tũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩngĩ o karatathi kau ga kerĩ. No mbere nene, ngorwo ngĩkũmenyithia atĩ Farmhold Ventures Limited nĩ maragwĩtĩra Matu Town View. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na cia kilomita 5 tu kuma Matu Town, na thogora wa broti ici nĩ 120,000 tu. Ũrarĩha deposit ya ciringi 50,000, icio ingĩ ũrĩhe o kahora kahora gwa kahinda ka mĩeri 6. Kwĩna maĩ na thitima, na broti ici nĩ njirigĩre na ciĩna perimeter fence, na gũgekĩrwo kĩhingo gĩthaka kĩega mũno makĩria nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna nginya ũgitĩri wa kũigana. Marahena discount kũrĩ arĩa maragũra cash o hamwe na arĩa maragũra me gĩkundi. Nĩ maratwara andũ kuona broti ici o mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi, na gũtirĩ kĩndũ ũgwĩtio ũhoro wĩgiĩ gũtwarwo kuona broti ici. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, macerere kũrĩa Doctors Plaza, second floor, opposite Cooperative Bank, kana mahũrĩre thimũ kũgerera 0704 55 44 33, 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Harani na Ventures Limited ũkorwo ũkĩgwatĩra broti cia 50 by 100 na thogora wa 120,000 tu. Thank you. Na ngorwo gĩkũmenyithia, no ngorwo gĩkũnengera ta ciringi icio 60,000, wike 50 ũrĩ 10 na ũkorwo wembukĩra broti. Ũgwĩka atĩa? Twĩna paybill njerũ na ĩrĩa nĩ 44 82 49, 404 82 49. Ũthiĩ harĩa account nĩ mwandĩke kiugo "jaza", ũtũme ciringi 100, nĩ ũkwĩhotanĩra 60,000 kana ciringi 100,000. Paybill number 44 8249, account nĩ mwandĩke kiugo "jaza", ũtũme 100, nĩ ũkwĩhotanĩra 60,000 kana ciringi 100,000 rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka ciĩgiĩ magathĩti. Twĩna gĩteng'e gĩa kũrĩa Mũrang'a gĩkamawa Mwaura, na tũkĩrĩ hau karatathi ga kerĩ ndĩrona mũnini wa President William Ruto nĩ aragĩkorirwo agĩkiuga we nĩ agũkorwo akĩrutithania wĩra na andũ arĩa marĩ na muoroto ũmwe wa gũtungatĩra a Kenya. Arakwĩrwo akiuga arenda andũ mena ngoro ĩmwe, andũ mena meciria mamwe, ma kĩndũ gĩgwĩtwo bottoms up approach. Na arakorwo agĩkiuga nĩ arakorirwo agĩũkĩrĩra Mudavadi mũno nĩ kĩrĩa aroiga Mudavadi nĩ ũmwe wa arĩa marahũrana na bottoms up approach. Na Ruto nĩ arakorirwo ningĩ agĩũkĩrĩra kĩama kĩa ODM, akiuga atĩ nĩ gĩakorirwo gĩgĩtharĩkĩra thirikari, na hĩndĩ ĩrĩa gĩaikarire gĩokire thĩinĩ wa thirikari gĩkĩgarũra muoroto ũrĩa warĩ wa thirikari wa Big Four. Rĩu atĩ gũtirĩ wĩra ũkoretwo ũkĩrutĩka gĩkama Mwaura, atĩ rĩu kĩrĩa tũreciria ũhoro wakĩo no ũhoro wĩgiĩ ũcenjia wa gatiba, nĩ tondũ atĩ nĩkĩo Raila Odinga okire nakĩo, no ũhoro wĩgiĩ itugĩ inya iria ciarĩ kĩoneki-inĩ kĩa Jubilee ititũraga rĩngĩ. Yeah, reke twanjĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, o hĩndĩ o hĩndĩ nĩ gũkoragwo na campaign slogan. Rĩu haha hatirĩ atĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũrarutirwo, nĩ wĩra ũrĩkũ ũkarutwo. Gwĩtagwo nĩ gũkua, nĩ gũkuha nĩguo gwĩtagwo. Nĩ kuha. Nĩ kuha kana nĩ gwetha kura. Ĩno nĩ njĩra, nĩ njĩra ici ciothe nĩ cia gwetha kura. Nyanjĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, bottoms up or bottoms up or ups down, o ũrĩa ũrĩmĩta kana ũrĩa cirĩtwo, njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri mũndũ ndagakwĩre he njĩra ĩngĩ ya kũrehe mbeca macinani. Njĩra nĩ igĩrĩ. Wa mbere, national government nĩyo ĩgayaga kĩgĩna gĩa bũrũri. That should be ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wĩho. Ĩkagaya, ĩgatigĩria kĩgĩna kĩayo na ĩgatwara thĩinĩ wa county assembly, kana thĩinĩ wa county government. Koguo nĩ mau mbeca cia bũrũri igayagwo na maita Maita merĩ. merĩ. Ona twatinda tũkĩũrũra whether nĩ what up and bottom, ũndũ ũrĩa bottom line ya maũndũ nĩ atĩrĩrĩ, mbeca nĩ gũtwarwo itwaragwo macinani. Rĩu kĩũria kĩnene haha kĩhumo rĩ, kĩrĩa Ruto, Raila, Musalia, mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ agĩrĩirwo nĩ gũtwĩra rĩ, nĩ ũrĩa mekũrutithania wĩra na county government, tondũ rĩu thirikari nene no mũhaka ĩhe mũndũ wĩtagwo gavana mbeca. Gũtigĩrĩra mbeca ici ciakinya kwĩ gavana rĩ, nĩ irakinyĩra Wanjikũ ũcio wa kawaida. Na ngiuga atĩrĩrĩ, ndigathagĩrĩria gavana wa gwitũ, no ũkĩrora gavana wa gwitũ kũrĩa njiarĩtwo etagwo Mwangi wa Iria, no ũngĩrora kĩoneki kĩrĩa Mwangi wa Iria ambĩrĩirie nakĩo rĩ, anjĩrĩirie na mũndũ wa Mũrang'a wa kawaida, tondũ nĩ ũkuona nĩ araria ũhoro wa thara, which mũndũ angĩciria ti kĩndũ kĩna kũrĩa kĩrĩ. Nĩ araria ũhoro wa mĩrĩo, which rĩu ũngĩciria ti kĩndũ Wambe kĩna kũrĩa wempower kĩrĩ. mũndũ ũrĩa wĩ harĩa. Nĩ wanyita, nĩ wetha mbegũ cia mĩbira gũtigĩrĩra mũndũ ũrĩa wa kawaida rĩ, wa iria nĩ acotwo. Koguo ũhoro wa iria ũkeherera. Tũgathiĩ nĩkĩ kĩngĩ kĩ Mũrang'a kwa ũingĩ nĩ makorobia, nĩguo gũtigĩrĩra mburũko nacio tondũ no mũhaka igũre makorobia nĩ ciagũra wega rĩ, ũkothondeke kĩũndũ gĩgũtũma thogora wa ikorobia wambatĩre, whether nĩ mburũka kĩhumo kana mburũka gĩkama, ũgũka kũgũra makorobia rĩ, nĩ wambatĩria level ya mũndũ ũcio. Tũngĩkorwo nĩ tũrarora mũndũ ũcio na njĩra ĩyo rĩ, o thirikari ĩrĩa ĩngĩũka gũtiramata nũ wĩ harĩa igũrũ. Kĩrĩa kĩramata rĩ, ũyũ wanengerwo mbeca cia kaunti rĩ, arakinyĩra mũikari wa kaunti yake na njĩra ĩrĩkũ? Koguo whether nĩ bottom up kana nĩ top bottom, kĩrĩa gĩa bata nĩ rĩrĩ, mbeca ici mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũgũkorwo ho rĩ, ciakinya macinani rĩ, iracambazwo atĩa, irakinyĩra mũndũ wa kawaida atĩa? Wa kerĩ, kĩhumo, nĩ ũronire weekend ĩmwe Musalia ararĩ Mount Kenya, weekend ĩmwe Ruto ararĩ Mount Kenya, weekend ĩmwe Gideon ararĩ Mount Kenya. Nĩ wanyita, andũ atatũ maroka Mount Kenya nĩkĩ? Tondũ nĩ maramenya gũkũ kwĩna kura. Na wa kerĩ rĩ, andũ aya matiũĩkaine me mwena ũrĩkũ. Ta rĩu ũndũ wa mbere, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ndarĩ na assurance ya 100% ya kura cia Mount Kenya. Mũndũ ũgwĩtwo Musalia agĩũka rĩ, nĩ arona kahe kĩndũ angĩnyita. Majority no moneke kwa ihinda rĩrĩ nĩ a William Ruto, no Musalia nĩ arona gũkũ no kume kĩndũ. Raila no harĩa atarĩ arakinya. Na ũronire mũndũ ũroka akaiga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ no twende mũke metha-inĩ ya One Kenya Alliance. Na nĩ waigua already kwĩ andũ mathire metha igũrũ na nyamũ ĩretwo Hustler Nation. Ũguo nĩ kuonania atĩ gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya nĩ kairĩtu kerĩndĩ kũhika na no kahurio nĩ mũndũ o wothe. No rĩu aciari a kairĩtu gaka rĩ, nĩ ithuĩ aikari a Mount Kenya arĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciria atĩrĩrĩ, ĩ tondũ kairĩtu gaitũ tũrakaneana rĩ, twakaneana tũĩ atĩa? Na tene tene nĩ kwaroragwo atĩrĩrĩ, kana mũhĩrĩga ũyũ nĩ ũhikanagia na ũyũ ũngĩ, na mũhĩrĩga ũyũ angĩkorwo nĩ ũrahikania na ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩkĩ gĩkoragwo gĩkuo? Ta rĩu mũgĩkũyũ agũragwo na mbũri 99 kana mbũri 100. Koguo nĩ inyuĩ mũheanaga mũtaratara wa ũrĩa mũkũgũrĩrwo kairĩtu kanyu. Ta rĩu ithuĩ tũngĩthiĩ gũkorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrathiaga gũkorwo tũrathiĩ kũgũra na kũrĩa gwa Kalenjin, nĩ twaheirwo mũtaratara. Rĩu na ithuĩ aikari a Mount Kenya nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũheana mũtaratara, na nĩguo tũheane mũtaratara ĩ, no mũhaka tũkorwo handũ metha igũrũ. Metha-inĩ ĩno rĩ, ĩkũrehwo nĩ gũkorwo no tũnyitane na twarie na mũgambo ũmwe, tondũ ũngĩyũria andũ ana kĩmera kĩmwe, weekend ĩmwe, me kũndũ kũmwe rĩ, nĩ kuonania you are very prime. Na no mũhaka mwĩcirie maroka nĩkĩ, nĩ tondũ wa kũrĩa iria mwĩnacio. Thank you. Na ũguo nĩ gũkiuga rĩu ningĩ wakĩona ũkĩhĩtwo na mĩena yothe, no nginya ndũgagĩtue matua na haraka kana ihenya inene riunaga gĩkwa ihatha. Ndũgagĩkorwo wagĩthiĩ na mũndũ ũrĩkũrumagia ũtukũ, wĩke mathabu maku wega. Reke Mudavadi oke, reke ona Kalonzo nĩ njũĩ nĩwe gũka, ona Raila to egũka, othe reke marie, no twage ihenya rĩa gũgĩtua cira. Ĩ, ona Mũtua nĩ erĩga. Ona Mũtua ndakĩrĩga kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Okay, tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard na tũmũrĩke namo marĩa mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene, na ndĩrona nĩ ũhoro wĩgiĩ mũcemanio wa naihenya ũrĩa ũrakorirwo ũgĩtanwo, kwaca kũratuĩka nĩ maraciraga ũtukũ. Nginya thaa 4 cia ũtukũ. Atongoria kĩama kĩa Jubilee arĩa ma die hard no tũkire mwena kieleweke na nĩ makĩria ma mbunge 30 arĩa marakorirwo magĩgĩcemania mũcemanio ũrĩa ũroire makĩria ma mathaa 5 makĩarĩrĩria ũrĩa megwĩka nĩgetha makorwo makĩriũkia kĩama kĩa Jubilee kana gĩkorwo gĩkĩgwatĩra riri mwerũ ta ũrĩa gĩkoretwo naguo hau kabere. Mũcemanio ũyũ ũrakĩrĩ kũrĩa Witsa kũrĩa Golf Club, na kĩrĩa kĩraragĩrĩrio mũno makĩria nĩ njĩra irĩkũ megũkorwo makĩoya gũtigĩrĩra atĩ UDA ndĩnakorwo ĩkĩonania kana ndĩnakorwo ĩkĩhĩtahĩtana na kĩama kĩa Jubilee. Maya makinyanĩirio thutha wa ũhotani wa PEP kũrĩa mwena wa Juja na ũhotani wa kĩama kĩa UDA kũrĩa mwena wa Kiambaa ũrĩa ũragĩcũngĩrĩirie kĩama kĩa Jubilee gũkĩonekana gĩtirĩ na ũnyiti mbaru mũnene nĩ tondũ nĩ kĩragĩtorio, ona gĩtuĩka nĩ marakiuga nĩ moronire 50% nĩ iria marakiuga nĩ kuonania kĩama kĩa Jubilee gĩtigĩtete touch na ground, kuona atĩ marathire ciumia 3 na marahota gũkorwo makĩgwatĩra 50% na atĩ UDA ĩkoretwo ground matukũ macio mothe. Arĩa marakire mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ amwe na mũmbunge wa kũrĩa Nyĩrĩ taũni, gavana wa kũrĩa Kiambu, mũndũ ũgwĩtwo nake James Sinyoro arakĩrĩ kuo, Sabina Chege arakĩrĩ kuo, CS Rachel Sebesh nake arakĩrĩ kuo, gatagatĩ ka ambunge angĩ. Mwathio nake ararĩ mwena ũcio, na kĩrĩa mararagĩrĩria nĩ ũrĩa megũkorwo makĩriũkia kĩama kĩa Jubilee na ihenya na mogarũrũku marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩkwo. Ndikĩũĩ kana matukũ nĩ magĩthiĩte mũno gĩkamaga mwaro. Wa mbere njuge ndũngĩhũrwo na wĩhũre, na ũngĩhũra na wenina. Kĩama kĩa Jubilee angĩkorwo nĩ kĩrenda gũkorwo kĩ relevant gwakinya nĩ siasa cia 2022 gũtirĩ kwarĩrĩria, tondũ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ marega kwĩrora nĩ gũthira megũthira, tondũ no makorwo makĩrora wave ĩrĩa ĩkuo na manjĩrĩrie kũmomora kĩama. Hĩndĩ ĩmwe mũngĩtĩkĩra wave ĩmũkue mũtigakorwo na kĩama kĩanyu. Maũndũ nĩ mokaga na makathira, na kĩũndũ nĩ gĩũkaga na gĩgathira. Maũndũ nĩ marĩ kĩmera. Ta rĩu ũngĩrora kĩama kĩa ODM gĩtũraga kĩ relevant nĩkĩ? Tondũ ona gũkorwo kũhana atĩa matigetĩkĩra gũkũnjwo nĩ kĩama kĩngĩ. No ithuĩ nĩ tũkinyaga handũ tũgakũnja ciama citũ nĩguo tũingĩre hana, nĩguo tũringe rũĩ rũna. Na thĩna ũrĩa wĩ Kenya nĩ atĩ ciama ithondekagwo nĩ ũndũ wa ũndũ mũna. Nĩ ti tondũ wa ideology cia gĩsiasa, ti tondũ wa maũndũ marĩa kĩama gĩkĩ kĩretĩkia atĩ no kĩhote kũderivĩra a Kenya, no nĩ tondũ tũrenda gũkĩra handũ hana. Ta rĩu ciama ici irathondekwo one nĩ tondũ no twĩgwatĩre ũthamaki wa bũrũri kũhĩtũkĩra kĩama kĩu, na kwĩ angĩ mathondekaga kĩama nĩguo arĩa makaringwo harĩa magoka kũruta gĩtuĩku kĩao thĩinĩ wa kĩama. Koguo kũrĩ andũ makoragwo macietereire ũguo nĩ makarĩa cia nomination kana nĩ makarĩa cia andũ acio. No njuge atĩrĩrĩ, ihinda nĩ ikinyu kĩama kĩa Jubilee gĩkorwo gĩkĩmũrĩka. No nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, nũ ũngĩhota kũriũkia kĩama kĩa Jubilee? Ti aya. Mwene kĩama nĩ mũtongoria wa bũrũri. Na ona tweka atĩa, mũndũ ũrĩa ũngiuga kana kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkũriũka kana gĩtikũriũka, uge ũcio mũnene wĩna mũtongoria wa bũrũri. Niĩ ndĩ mwe wa andũ arĩa maugaga mũtongoria wa bũrũri angiuga nĩ ekũriũkia kĩama gĩkĩ no kĩriũke. Nĩ tondũ wa kĩ? Wega wa mũtongoria wa bũrũri nĩ athiĩ kũrĩ andũ nĩ ahotaga kũmarĩria. Wa kerĩ, ta rĩu ũngĩrora kinya Kĩambaa nĩ ũraigua atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twendete mũtongoria wa bũrũri, tũtirĩ na ũru na mũtongoria wa bũrũri. Na ũmenye mũtongoria wa bũrũri nĩ mũkari-rĩ ĩgĩciaca ona yothe ũiguaga makiuga tanga. Ta rĩu UDA yothe nĩ yugaga atĩrĩrĩ, tũtihũraga mũtongoria wa bũrũri, tũhũraga arĩa mahũraga mũnini wake. You get my point? Tondũ nĩ moĩ atĩrĩrĩ, no gũke kĩũndũ mũtongoria wa bũrũri aumĩre athiĩ aiguithie andũ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, andũ mambĩrĩrie kũmũigua. Koguo ona ndũĩ wĩ mũmbunge atĩrĩrĩ, no oke gwaku na akũmomore thĩinĩ wa gĩtama gĩa 2022. Koguo mũndũ ũrĩa wĩna uge mũnene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtũma Jubilee yũkĩre nĩ mũndũ wĩtagwo President Uhuru Muigai Kenyatta. Ndĩraigua ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Raphael Tuju nĩ kwangĩũkĩria kĩama kĩa Jubilee. No okĩririe by virtue ya gũkorwo nĩ secretary general aheane mĩtaratara ya gũgĩũkĩria. But popularizing the party no mũtongoria wa bũrũri ũngĩhota na ambunge rĩu gũkorwo nĩ maracera matũra mao. No nĩ ambunge aigana makoragwo maiguĩkĩte kwao na makaiguĩka kũrĩa kũngĩ. Wa mũico nĩ ambunge igana macokaga. Ta rĩu Nyĩrĩ rĩ, Mũndũ ũrĩa wacokire no kanini kega. Rĩu koguo no wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, wĩta mwene kĩama rĩ wa bank na atongoria aya nĩ macokaga. And history has it atĩ ti andũ aingĩ, 70%, 70 to 80% of those elected leaders maticokaga. Nĩ ũkũ bank nao. Koguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩona kabere wone no mũtongoria wa kĩama kana NEC ĩngĩũka na modalities cia gũkĩria kĩama. Thengio mũno makĩria. Tũgũkorwo tũkĩona ndeto ĩyo ũrĩa ĩgũthiĩ na mbere kwĩgariũra, na kwĩ mũndũ ũraiguire akiuga nĩ mainũke othe, tũrehe angĩ erũ. Okay, karatathi ga 10 ũkarĩa ka mbere harĩa thĩ na nĩ ona gatarĩ mũkĩmainũkanagia mũndũ ũgwĩtwo Kĩhumo rĩ, nĩ kũrĩ na thĩna ũkoretwo kuo Mount Kenya. Twendaga Kĩhumo athũkũme mĩaka 5 tũkamweheria, but ũngĩrora in terms of development, nĩ ũndũ wa consistency ya development, mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩgũtha mĩaka 10 na mĩaka 15. Njugaga ũguo nĩkĩ? Tondũ ona thĩinĩ wa mbunge, na no ũrore weakness ĩrĩa ambunge aitũ makoragwo nayo, maingĩra thĩinĩ wa mbunge, maingĩra mĩaka 5, ũkanjĩrĩria gũthoma kĩraki arutaga wĩra ũrĩkũ, wa mũira ũrĩkĩtie rĩ, ũgatũmwo mũciĩ. Rĩu ningĩ mũkarehe mũrutwo ũngĩ thĩinĩ wa Ũgoka kwamba mbunge. gũthomithio na Ta rĩu ũngĩrora ũrĩa ambunge a kũrĩa gwĩtagwo Nyanza, ũngĩrora mũndũ wĩtagwo Badi, ũngĩrora mũndũ wĩtagwo Miri Odhiambo, rora Wanga, rora andũ acio othe ũrĩa mokaga, kinya the way they debate, kinya Karuma na arĩa angĩ, nĩ ũrona andũ aya mena substance, tondũ ti rita rĩa mbere gũkorwo thĩinĩ wake wa mbunge. No ithuĩ tũmaringaga tamu ĩmwe inũka, tamu ĩmwe inũka. Kauga tũrĩhe ũngĩ nake arĩa arĩe. Okay, tũtithuraga mũndũ atũrutĩre wĩra, tũrutaga mũndũ athiĩ arĩa arĩe. Okay, tũthiĩ karatathi ga 10, na nĩ ũgwati mũnene mũno makĩria o thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, ũhoro wĩgiĩ Raila Odinga gũkorwo akiuga nĩ kũrabatarania gwĩkwo mũgarũrũku thĩinĩ kũrĩ andũ arĩa makoragwo makĩruta wĩra na thirikari kana aruti wĩra a thirikari. Na arakiuga we angĩkĩiyũkia ũtongoria kũrĩ na maũndũ marĩa angĩrehe mogarũrũku thĩinĩ wa thirikari yake, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yahota gũkorwo ĩkĩruta wĩra wega na nĩ yakorwo ĩkĩhota gũkinyanĩria kĩoneki kĩa Wanjikũ kana kĩa Kenya. Na arakiuga ũhoro wĩgiĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki, mĩtugo mĩega, ũhoro wĩgiĩ hard work, ũhoro wĩgiĩ gũkorwo andũ mena ũmenyo mũkinyanĩru, nĩ mamwe ma marĩa agũkorwo agĩkĩrĩra mũno makĩria, na njĩra ya gũtigĩrĩra nginya private sector kana honge cia andũ kĩũmbe nĩ ciakorwo ikĩrutithania wĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na thirikari. Hau ũhoro wĩgiĩ nginya gũthomithia arĩa mararuta wĩra na thirikari kana aruti wĩra a thirikari, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mena ũmenyo mũiganu wa gũtigĩrĩra nginya ũrĩa maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩtwarithio na mbere. Magathiĩ kũrĩa private sector hanini, makaruta wĩra kuo kidogo, magacoka gwĩ thirikari, na nĩgetha magakorwo mena ũmenyo mũkinyanĩru, okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma iganda, wa ũrĩa nginya mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩgathĩkwo guoka nĩ mwena wĩgiĩ kĩndũ ta iganda. Nĩ akorirwo akiuga kĩndũ kĩrĩa gĩthũkĩtie thirikari na njĩra nene nĩ andũ arĩa makoretwo mahetwo wĩra nĩ thirikari, magakorwo makĩrehe kĩmenyano thĩinĩ wa mawĩra-inĩ. Mũndũ agatwara andũ ao, mũrũ wa nyina, andũ nginya ũkaigua nginya mũndũ andĩkithĩtie nginya mũndũ ona ndoĩ angĩmwĩta atĩa, no tondũ nĩ wa thakame yake na umĩte kwao akaheo wĩra. Ũhoro wĩgiĩ ũkabira, ũkaigua mũndũ nĩ aingĩra thĩinĩ wa thirikari na ministry ĩrĩa anengererio akaihũria ndũrĩrĩ cia kwao ciothe, nĩ ũndũ wa mangĩ marĩa oraiga Raila Odinga aroiga magĩthũkĩtie kana matũmĩte thirikari ĩremwo nĩ gũkinyanĩria mĩrutĩre yao ya wĩra na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Ũhoro wĩgiĩ kĩmenyano thĩinĩ wa thirikari, atĩ mũndũ athurwo hau ndarabatara gũkorwo akĩrora maratathi maku kana wĩna ũigĩrĩrĩki kana nĩ ũkinyanĩirie gĩkĩro, bata nĩ tũyaine na gĩkama mwaũra ngamũnengereria kawĩra thĩinĩ wa ministry ĩrĩa ndĩkĩrĩ thĩinĩ wayo. Raila Odinga no arathiĩ na mbere na kwĩyarĩra ona gũtuĩka nĩ arauga nĩ ararũgama 2022. Ĩ tuge atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ atĩ ũhoro wa wĩgiĩ 2022 nĩ wanjĩrĩirie kwario, kĩrĩa ũkahe mũkenya kĩrĩa na ndakwĩra not necessarily atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgakinyanĩra. Ngwĩra ici ciĩtagwo manifesto iria mũndũ eigaga, wona mwathura ũũ nĩguo ngeka, wona mwathura maya nĩmo maũndũ marĩa nĩguo mũtaratara ũrĩa ngakorwo ngĩrũmĩrĩra. Ngaiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ rĩciria rĩega ta rĩrĩ rĩna Raila, tondũ reke ngwĩre, mũruti wa wĩra wa thirikari arokaga wĩra o aroke atungatĩre andũ ainũke, acaine ainũke. No ihinda nĩ rĩkinyĩte o ũrĩa we wĩ ta rĩu ithuĩ gũkũ twandĩkĩtwo nĩ kambuni ya mũndũ kĩũmbe, na no mũhaka wonanie nĩ kĩĩ wĩkaga, na ihinda nĩ ikinyu rĩu thirikari ĩkorwo Ĩgĩthiĩ na mũtaratara ta ũrĩa Raila arendekithia, gũkoragwo mũndũ ena ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa wĩra wake, nĩ ararehe kinya creativity thĩinĩ wa wĩra wake, ti gwĩcirĩrio nĩ ũcio wĩ hau rũgongo nĩguo ũthiĩ na mbere. No rĩu gwatuĩkire nĩ mũtugo, okorwo heana birth certificate, rehe maratathi ngũcainĩre, rehe maratathi ngũcainĩre, thaa 7 nĩ twambe tũthiĩ ranji. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩciria beyond gũcaina iratathi rĩu, na nĩkĩo kũrendekithia atĩrĩrĩ, amba ume hanini, wambe ũthiĩ wone thĩ njerũ, ũkorwo wĩ creative enough nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Ngwĩre, mũtaratara witũ wa gũkorwo tũkĩheana wĩtagwo tender na kana wa procurement nĩguo mũru mũno, gũkorwo atĩ nĩ ũheanaga mĩeke ya ungumania, na nĩkĩo wonaga mũndũ akĩruta mĩtugo ĩmwe. Nĩkĩo ũrona haha hena nepotism thĩinĩ wa ũheani wa tender, kwĩna tribalism. Na andũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, mũtaratara ũcio ũheanagwo rĩ, bata nĩ ũkorwo nĩwe bid, ndũgũkĩrwo nĩ kambuni nyingĩ irabindĩte. Koguo no mũndũ ũgũkorwo e creative gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũkũhea ũkũgera gacĩra gaka. No korwo nĩ tũkorwo twĩ genuine na ũheani wa mawĩra, maũndũ mamwe matingĩkorwo na thĩna. No ndigie na kuga atĩrĩrĩ, kĩhumo igũrũ rĩgiĩ story ĩno nĩ atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa kũmũrĩka civil servant othe kuma harĩa thĩ, nĩguo mũndũ onake akĩruta wĩra kuma harĩa thĩ rĩ, onage akĩriwondwo nĩ ũndũ wa wĩra mwega arutaga, to kũrora haha igũrũ ũhoro wa PS na minister. Ah, nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kũrorwo job group ciothe, ũyũ araruta wĩra ũrĩkũ, nĩkĩ nĩ impact ĩrĩkũ enayo thĩinĩ wa ũruti wa wĩra wa thirikari. Wa mũico ũrĩa ngwendaga kũrĩkia naguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo kĩhumo rĩu, angĩkorwo parastatal ya KenGen ĩtongoragio nĩ kĩhumo, nĩ ũgũkora majority of them arĩa me kũu nĩ Agĩkũyũ. Wakora ĩtongoragio nĩ Kosgei, majority ũgũkora nĩ rĩu. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo thĩinĩ wa honge cia thirikari, na no mũhaka civil nyamũ ĩrĩa ya public service ĩkorwo ĩkĩmũrĩka kinya parastatals, nĩguo gũkoragwo othe kuma mũrango-inĩ ti Agĩkũyũ, othe kuma mũrango-inĩ ti Gĩthii, othe kuma andũ othe nĩ mararutithania wĩra. Na ĩno noyo njĩra kũhĩtũkĩra ũũ, angĩkorwo Raila kana angĩkorwo ũrĩa ũgoka no ahote gũkinyanĩria mũtaratara ũcio. Thengio mũno makĩria. Na niĩ rĩmwe nĩ ngĩaga nganja ona andũ aya marutagĩra wĩra thirikari na igoti ritũ matũrĩhaga marĩaga, ũgacoka ũkaigua mũndũ akũigire athire ranji thaa 6:30, agĩcoka kũu thaa 8:30 oke ahinge wĩra inũke. Na mũthenya wa gatano nĩ ta watuĩkire naguo no ta Saturday, tondũ Gacuria igoti. No gũtinda akĩũrũra. Nä tå irä kä rä rie mahinda maitå matiratwä tä kä ria. Ngwendaga tå rore thä inä wa Daily Nation. Ah, karatathi ke harĩa ka mbere, nä tå thiĩ harĩa back page, na nä å horo wä giä cira å rä a å ragä twarä nä Katiba Institute wegemainie na atä må tongoria wa bå rå ri akorwo agä thingä rä rio kwä hä tithia acirithania arä a akorirwo agä tiga. Rä u må cirithania må nene nä araugire kana nä arendekithia cira å cio ũkorwo å gä teanä rio, nä tondå arakiuga nä å rathiĩ nä ũroneka ta ũrakĩrũka wa gũkorwo ĩ compel mũtongoria wa bũrũri kĩa hinya athing'ĩrĩrio amũre cirithania ũcio ũngĩ atandatũ. Na kũragĩtuĩka nake wakiri wa mũtongoria wa bũrũri akĩaria aroiga itua rĩrĩ rĩa High Court, nĩ tondũ cira ũcio wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtuithanio mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩu arakĩmera atĩrĩrĩ, ambai mũrũgamĩre oro ũguo ĩ, mwambe mweterere Court of Appeal yambe yuge kana mũtongoria wa bũrũri nĩ agĩrĩirwo gũthitangwo, mũtikarekererie itua ĩ, mũgacoka mũconorithio nĩ Court of Appeal. Yes, ũndũ ũyũ nĩ ũrerehire hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na ũhoro wĩgiĩ BBI, na mũtongoria wa bũrũri agĩgĩkorwo ndakĩrĩ part ya maũndũ macio mothe megiĩ gũkorwo atĩ nĩ athitangĩtwo, tondũ maũndũ marĩa mekĩrĩtwo hau nĩ megiĩ BBI, no rĩu we ndetĩtwo nĩ party thĩinĩ wa cira ũcio. Na nĩkĩo ũraigua Wawerũ wa Gatonyo, ũrĩa nĩ wakiri wa mũtongoria wa bũrũri, akiuga ũguo arauga atĩrĩrĩ, ambai mweterere, tondũ decision nĩ ya mweri ũyũ rĩu twanjĩrĩria rĩ, tũigue kana mũtongoria wa bũrũri nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthitangwo. Akorwo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthitangwo, tũthiĩ na mbere. No ndore ũndũ ũngĩ na njĩra ĩngĩ ĩno Koome ararora nayo. Ah, Koome gwĩ kĩndũ augire hĩndĩ ĩrĩa akoretwo agĩkwo interview nĩguo aiyũkie gĩturwa gĩa CJ, na ũndũ ũmwe augire nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ngũrutithania wĩra na thirikari, akorwo no mahe acirithania 10 kwa ihinda rĩna, ngamoya, tondũ niĩ ndirabatara atĩ tũtinde tũkĩrũa na mwananchi no arenda gũthikĩrĩrio cira wake, tondũ justice delayed is justice denied. Ũngĩndirĩ gũtuithania gwa cira nĩ ta kũrega ũrarega. na kihoto kia mundu uria ungi. Koguo ndirenda kuga atiriri, Martha Koome no akorwo na ugi wa kumenya atiriri, ingĩairia na mutongoria wa bururi ri, no tukorwo tugicoti maundu maya na ihenya gukira gukorwo tugithie magoti-inĩ. Ndĩraigua ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Ti rita rĩa mbere cira ũyũ gũtwarwo igoti-inĩ na kwĩrwo mũtongoria wa bũrũri eke ũũ no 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 nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ mũkinyanĩru, na tondũ ndũkinyanĩrĩte rĩ, he gacĩra karĩa kega kangĩgererwo nĩguo ũndũ ũyũ ũkinyanĩre, atĩ mũtongoria wa judiciary na mũtongoria wa executive no maikare thĩ na maiguithanie atĩrĩrĩ, tũrĩkaga ũũ kana tũgwĩka ũũ. Thengio muno makiria, tuthiĩte na mbere oro wega na mahinda maitũ nĩ ndona makorwo magĩkĩinĩkĩrĩria, na nĩgetha tũkorwo tũkĩwĩta mũthenya na gĩkama mwaura, no ndigĩthiĩte ndĩmũnengererie mwaro na nĩgetha akorwo agĩtũhe kiugo kĩa ũmũthĩ. Yes, niĩ mũthenya wa ũmũthĩ nguga ciugo cigana ũna, na ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ weekend ĩyo nĩ twacererwo ta andũ a Mount Kenya, na mũndũ wothe nĩ arenda gũcera. Yeah? Ndĩrona na second that. Ĩ, mũndũ wothe nĩ arenda gũcera Mount Kenya, na niĩ ngũgũtigana na kĩũria kĩmwe tu, nĩkĩ kĩratũma macere Mount Kenya? Wĩyũrie, mũthenya wa Jumatatũ nĩ tũgoka gũcokia. Kabisa. Thank you, thank you muno makiria nĩ tondũ wa mahinda maku. Ngũririkanie ciĩgiĩ Penta Mabati Factory. Ĩno nĩ kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate, kũrĩa ũnehetwo kĩheo kĩa Excellence Award 2019 ta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mabati ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mena warranty ya mĩaka 15 harĩ ngeji ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ ngeji ya 30, na matihunyũkaga. Mena mĩthemba ta Penta tile, Penta long tile, Penta box, Penta curve na corrugated, na mũkaga na marangi matiganĩte. Nĩ mathondeka mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda, wamahe gĩthimi kĩa mabati marĩa ũkwenda, na waheana order yaku thutha wa thikũ 4 ũkareherwo mabati nginya gwaku nja, gũtirĩ marĩhi ma transport. Ũguo nĩ kuga wĩ mũrũmbũiye na njĩra nene mũno makĩria. Rĩha 50% deposit, icio ingĩ ũkorwo ũkĩrĩha makinya mabati gwaku, na no ũrĩhe o kahora o kahora na installment, kahora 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 kahora, warĩkia kũrĩha makũrehere mabati. Ndũkĩmahũrĩra thimũ kũhĩtũkĩra 0700 883399, 0700 883399 kana 0711 883399. Ningĩ no mandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Arĩa na Penta nĩ tondũ wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Na no ngũnengererie 60,000 kana 100 ũgĩtie kaonda kega. Thiĩ thimũ-inĩ yaku, Mpesa paybill number 448249, 448249, akaunti nĩ marĩke kiugo jaza, ũtũme 100, nĩ ũkwĩhotanĩra 60,000 kana ciringi 100,000. Paybill number 448249.